Wĩ mwega, reke ngũkaribithie wĩruti witũ wa Bibilia, tũrathoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria, na ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ, ĩno nĩ lesson ya 12, na kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ Jusufu mũtongoria wa Misiri, nayo nĩ lesson ya tũrathoma Juni 11 nginya Juni 17 mwaka wa 2022. Mĩgambo ũrĩa ũkũigua na arĩa marataũra nĩ Kamũra wa Mũrĩu, Maina wa Mwangi na Mũratha wa Mũgani. Ningĩ nĩ tũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. Aroma 8:28. Nĩ tũhoe. Ngai witũ, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ twacoka o rĩngĩ gũthoma na gũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Reke tũkĩigua ũrĩa ũũru ũrĩa Josefu ekirwo nĩ ariũ a ithe, ona wĩ mũũru mũno, warĩkĩrĩirie na kũrehe kĩrathimo kĩnene kũrĩ Josefu, ariũ a ithe na ithe wao. Na to oiki, no kũrĩ Misiri na andũ ngiri nyingĩ a mabũrũri mangĩ maingĩ arĩa wahonokirie hĩndĩ ya ng'aragu nene. Tũteithie kwĩrira ta ũrĩa ariũ a Jakubu meririre. Tũteithie kuohera arĩa matũhĩtĩirie o ta ũrĩa Josefu oheire ariũ a ithe. Ona ithuĩ tũrathime o ta ũguo warathimire Jakubu na ariũ ake na kũmacokeria thayũ. Tũhe gũkũigua twagĩrie mĩthiĩre itũ nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai na wendo waku kũrĩ ithuĩ. Thengiũ Mwathani nĩ roho waku gũkorwo na ithuĩ ihinda rĩrĩ tũrathoma. Tũhe kamweke ga kwaria na andũ arĩa angĩ kiugo gĩkĩ gĩaku, na tũgĩtaũke wega thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Lesson ya 12, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ. Tarĩki 11 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2022. Jusufu mũtongoria wa Misiri. Jusufu mũtongoria wa Misiri nĩyo lesson ya kiumia gĩkĩ. Icigo cia gũthoma kiumia gĩkĩ nĩ Kĩambĩrĩria 41 mweri wa 37 nginya 46. Athamaki wa mbere 3 mweri wa 12. Kĩambĩrĩria 42. Aroma 5 mweri wa 7 nginya wa 11. Kĩambĩrĩria 43. Kĩambĩrĩria 44 na Kĩambĩrĩria 45. Lesson ya 12, mĩaraho mũthenya wa Thabatũ. Juni 11 mwaka ũyũ wa 2022. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ Jusufu mwathi wa iroto, na gĩcunjĩ gĩa kũririkana kana gĩa kũiga meciria-inĩ nĩ Kĩambĩrĩria 41 mweri wa 41. Na haroiga atĩrĩrĩ, na Firaũni akĩra Jusufu, rora, nĩndakwamũra ũrũgamĩrĩre bũrũri wothe wa Misiri. Jusufu rĩu nĩ mũtongoria kũrĩa Misiri, na rĩu ithe makĩmũinamĩrĩra matekũmenya we nĩwe ũ. Toguo tũiguire Kĩambĩrĩria 42. Ariũ a ithe nĩ makenyihia rĩrĩa arangĩri a Jusufu makamera macoke na Benjamini, ũrĩa twaigua ningĩ Kĩambĩrĩria 43. Na rĩrĩa ũgitĩri wa Benjamini ũkonekana ta ũrĩ ũgwati-inĩ, ĩyo nayo nĩ Kĩambĩrĩria 44. Nĩ magathaithana maiguĩrwo tha mbere ya mũndũ ũyũ mũnene wĩna hinya mũingĩ ũrĩa monaga tarĩ Firaũni. Mũico-inĩ rĩrĩa Jusufu akeyonania kũrĩ o, nĩ magataũkĩrwo atĩ ona harĩ ũũru ũrĩa mekĩte, Ngai nĩ arehire maũndũ mega kuma ũhoro-inĩ ũcio wothe. Ũndũ ũmwe wa kũnyita nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe marũmĩrĩire, marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ ma ũgacĩri na ũhotani wa Jusufu, moimanirie na gũtuĩka ũhoro wa kwĩrira kwa ariũ a ithe. Ng'endo ciao cia gũthiĩ na gũcoka kuma kũrĩ Jusufu nginya gwa ithe, na mĩhĩnga ĩrĩa macemanirie nayo, nĩ ciatũmire mataũkĩrwo atĩ nĩ Ngai mehĩirie mbere ya maũndũ mothe.
Na waria ithe wa Jusufu maikarire na ũhoro ũcio tarĩ gũtuĩrwo matuĩrĩirwo cira. Na ona kũrĩ o ũguo, ũhoro ũcio warĩ wa gũtangĩkia ngoro ciao ona ũkĩrehage maithori ma gĩkeno. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya wohanĩri. Ona gũtuĩka nĩ mekĩte maũndũ moru mũno matarĩ gĩtũmi kĩiganu. Lesson ya 12 mũthenya wa Jumapili, mweri wa gatandatũ tarĩki 12, mwaka wa 2022. Jusufu kũingĩra wathani-inĩ. Kũringana na Jusufu, iroto cia Firaũni ciaguũragia ũrĩa Ngai endaga gwĩka bũrũri-inĩ ũcio. Kĩambĩrĩria 41 mũhari wa 28 ĩkuuga, no ta ũrĩa ngwĩrire, Ngai nĩakũguũrĩirie ũrĩa gwĩka. Ona kũrĩ o ũguo, Jusufu ndoragia Firaũni etĩkie Ngai ũrĩa we Joseph mwene etĩkĩtie. Handũ ha ũguo, Jusufu acokirie na ciĩko. Jusufu aririe ũhoro wa kũharĩria bũrũri wa Misiri na njĩra ya mĩbango na tabarĩra cia kũgitĩra mũtũrĩre wa andũ a Misiri ndũgacenjie. Ũndũ wa magegania nĩ atĩ, kũrĩ Firaũni no gĩcunjĩ kĩa maũndũ megiĩ biacara cia bũrũri wa Misiri woire meciria make, no ti ũhoro wa kĩroho na gĩtũmi kĩa Ngai kũrehe kĩroto kĩu. Thoma kĩambĩrĩria 41 mũhari wa 37 nginya 57. Ngai anyitire itemi rĩrĩkũ ũgacĩri-inĩ wa Jusufu? Tũthome kĩambĩrĩria 41 mũhari wa 37 nginya 57. Mũthamaki na njama ciake magĩkĩigua ũhoro ũcio ũrĩ mwega. Nake mũthamaki agĩgĩciria atĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkona mũndũ ũngĩ mwega gũkĩra Josefu, mũndũ wĩna roho wa Ngai thĩinĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki agĩkĩra Josefu atĩrĩ, Ngai nĩakuonetie maũndũ macio, koguo hatirĩ nganja gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna ũũgĩ na ũmenyo gũgũkĩra. Nĩngũgũtua mũrori wa bũrũri wakwa, na andũ akwa othe marĩkaga ũrĩa wathana. Gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkorwo mũnene gũgũkĩra tiga o niĩ. Rĩu nĩndagũtua barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri. Mũthamaki wa Misiri akĩruta gĩcũhĩ kĩna rĩtwa rĩake kĩara, agĩgĩkĩra Josefu kĩara. Agĩcoka akĩmũhumba nguo njega ya gatani na akĩmwĩkĩra mũgathe wa thahabu ngingo. Agĩcoka akĩmũhe ngari ya mbarathi ya kũmũkua ĩrĩa yarĩ ya kerĩ kuma harĩ ya mũthamaki wa Misiri, na amũrangĩri magĩthiĩ mbere yake makĩanagĩrĩra atĩrĩ, eherai njĩra, eherai njĩra. Ũguo nĩguo Josefu atuirwo barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri. Ningĩ mũthamaki wa Misiri akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ mũthamaki wa Misiri na gũtirĩ mũndũ ũkoya guoko na igũrũ kana akinyũkie we ũtetĩkĩrĩte. Mũthamaki wa Misiri agĩcoka akĩmũhe rĩtwa Zefanathi-Panea na akĩmũhe Asenathi, mwarĩ wa Potifera, mũthĩnjĩri Ngai itũũra-inĩ rĩa Helipoli, atuĩke mũtumia wake. Ũguo nĩguo Josefu atuĩkire barũthi bũrũri-inĩ wothe wa Misiri. Josefu arĩ na mĩaka 30 rĩrĩa ambĩrĩirie gũtungata mũthamaki wa Misiri. Josefu agĩkiuma kũu kwa mũthamaki wa Misiri, agĩthiũrũrũka bũrũri wothe wa Misiri. Mĩaka-inĩ ĩyo 7 ya bũthi, bũrũri ũgĩkorwo na irio nyingĩ mũno. Nake Josefu nĩacicokanagĩrĩria agaciiga matũũra-inĩ marĩa manene. Aigaga o itũũra-inĩ irio cia kuma mĩgũnda-inĩ ĩrĩa yarĩ hakuhĩ narĩo. Nĩ kwagĩire na irio nyingĩ o nginya Josefu akĩremwo nĩ gũcithima rĩngĩ. Ciarĩ nyingĩ o ta mũthanga wa iria-inĩ. Mbere ya ng'aragu, Josefu nĩaciarirwo ariũ erĩ nĩ mũtumia ũcio wake wetagwo Asenathi. Wa mbere aciarwo nĩoigire atĩrĩ, Ngai nĩatũmĩte ndiganĩrwo nĩ mĩnyamarĩko yakwa yothe na ndiganĩrwo nĩ andũ aitũ, koguo akĩmũtua Manase. Wa kerĩ aciarwo akiuga atĩrĩ, Ngai nĩahete ciana ndĩ bũrũri-inĩ wa mathĩna makwa, koguo akĩmũtua Efiraimu. Mĩaka 7 ya bũthi bũrũri-inĩ wa Misiri nĩyathirire, na mĩaka 7 ya ng'aragu ĩkĩambĩrĩria o ta ũrĩa Josefu oigĩte. Mabũrũri marĩa mangĩ mothe nĩmagĩire na ng'aragu, no rĩrĩ Misiri guothe kwarĩ na irio. Rĩrĩa Amisiri mambĩrĩirie kũhũta, nĩmakaĩire mũthamaki wa Misiri amahe irio, nake akĩmera atĩ mathiĩ kwĩ Josefu na meke o ũrĩa ekũmera. Ng'aragu ĩgĩkĩneneha bũrũri wothe wa Misiri, na koguo Josefu akĩhingũra makũmbĩ mothe, akĩambĩrĩria kwenderia andũ a Misiri irio.
Andũ nĩ mokaga Misiri kuma thĩ yothe kũgũra irio kuma kũrĩ Josefu, amu ng'aragu nĩ yanenehete kũndũ guothe. Firaũni athurire Jusufu arũgamĩrĩre maũndũ ti tondũ wa gũtaũra iroto ũrĩa kwagĩrĩire, na akĩguũria mathĩna marĩa marĩ moke bũrũri-inĩ ũcio, no nĩ ũndũ nĩ arĩ na kĩhonia gĩa thĩna ũcio, nĩ ũndũ mataro make marĩ mega, ũndũ ũrĩa wanyitirwo mbaru nĩ ndungata ciake. Toguo Twathoma kĩambia 41-37, mũthamaki na njama ciake magĩkĩigua ũhoro ũcio ũrĩ mwega. Itua rĩa Firaũni rĩronekana nĩ itua rĩa mũndũ gwĩka maũndũ kũgitĩra gũtigathũke gũkĩra kũmeka nĩ ũndũ wa kĩndini. No na gũkĩrĩ ũguo, Firaũni nĩ amenyire roho wa Ngai warĩ thĩinĩ wa Jusufu. Toguo Twathoma kĩambia 41-38, na tondũ Jusufu arĩ na ũtaũku na ũũgĩ, ũguo Twathoma ningĩ kĩambia 41-39. Ũguo nĩ kuuga Jusufu arĩ mũndũ wĩna ũũgĩ ũrĩa Ngai aheanaga. Nĩ tũthome kĩambia 41-33, tũcoke tũringithanie na Athamaki wa mbere 3:12. Kĩambĩrĩria 41:33 haroiga, kwoguo no mũhaka ũthure mũndũ mũũgĩ na wĩna ũmenyo ũmũtue mũrori wa bũrũri. Athamaki wa mbere 3:12 naho hekuga, nĩ ndakũhingĩria ũguo ũhoete, nĩ ndakũhe ũũgĩ mũingĩ o na ũmenyi wa maũndũ ũũ, atĩ gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe, ona ningĩ gũtikagĩa. Ũhoro wothe ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ ũratwarana na ũrĩa kwahanaga Misiri hĩndĩ ĩyo ya tene. Naguo ũteti-inĩ, ũma wa atĩ Firaũni athurire Jusufu ta barũthi ti ũndũ ũterĩgĩrĩirwo hĩndĩ ya Misiri ya tene. Kũrĩ andũ kuma mabũrũri mangĩ maheagwo wĩra wa ũbarũthi. Mĩaka 7 ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra nĩ mĩaka ya ũbũthi na kũgetha magetha maingĩ. Maciaro ma ngano maratuĩka matangĩathimĩkire. Rĩrĩa tũgũthoma kĩambia 41-49. Rũũri rwa hinya mũnene kũrĩ andũ rumĩte kwĩ Ngai. Kĩambĩrĩria 41-49. Nĩ kwagĩire na irio nyingĩ o nginya Josefu akĩremwo nĩ gũcithima rĩngĩ. Ciarĩ nyingĩ o ta mũthanga wa iria-inĩ. Kĩambĩrĩria 22:17 naho hekuga, nĩ ngũkũrathima mũno na nĩ ngakũhe njiarwa nyingĩ o ta njata cia igũrũ kana ta mũthanga wa hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Njiarwa ciaku nĩ ikahota thũ ciacio. Jusufu onire kĩrathimo kĩrĩ ũndũ ũringaine na ũira wa atĩ nĩ Ngai gĩtũmi kĩa bũthi ũcio, ona nginya we mwene Jusufu akagĩa ciana. Jusufu arĩ na ariũ erĩ arĩa marĩtwa mao monanagia ũmenyeru wa Jusufu ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũheani wa Ngai, ũrĩa ũcenjetie kĩririkano gĩake kĩa ruo gĩgatuĩka gĩkeno, Manase, na mĩnyamaro ya tene ĩgatuĩka maciaro, Efuraimu. Ngerekano ya bata mũno kuonania ũrĩa Ngai agarũraga maũndũ moru magatuĩka mega mũno. Lesoni ya 12, Jumatatũ, mweri wa gatandatũ, tarĩki 13, mwaka wa 2022. Jusufu agĩkĩũrĩra ariũ a ithe. Thoma kĩambia 42 yothe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wekĩkire haha na ũraguũria ũheani wa Ngai atĩa, ona gũtuĩka andũ mena maũru na mahĩtia? Kĩambĩrĩria 42. Rĩrĩa Jakubu amenyire atĩ Misiri nĩ kwarĩ na irio, akĩĩra ariũ ake atĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩratũma mũcũthanĩrĩrie? Atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte atĩ Misiri kwĩna irio. Ũkĩrai mũthiĩ kuo mũgatũgũrĩre irio nĩguo tũtigagĩkue nĩ ng'aragu. Koguo ariũ a ithe na Josefu 10 magĩikũrũka Misiri kũgũra irio. No Jakubu ndetĩkĩrire gũtũma Benjamini mũrũ wa nyina na Josefu, amu netigagĩra ndakae kuona ũgwati. Kwoguo ariũ a Jakubu magĩthiĩ kũgũra irio hamwe na andũ arĩa angĩ, amu ona kuo Kaanani nĩ kwarĩ na ng'aragu. Josefu nĩwe warĩ barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri, nĩwe wendagĩria andũ a kuma thĩ yothe irio. Kwoguo ariũ a ithe magĩũka harĩ we, makĩinamĩrĩra, makĩhutithia mothiũ mao thĩ. Josefu amona nĩ amamenyire, no akĩmerigithia
akĩmeka o ta ageni, akĩmoria atĩrĩ tekũmatetia, mumĩte kũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, tumĩte Kaanani tũgoka kũgũra irio. Ona gũtuĩka Joseph nĩamamenyire, o matiamũmenyire, nĩaririkanire iroto iria arotete cia makoniĩ, akĩmera atĩrĩ, inyuĩ-rĩ mũrĩ athigani, mũkĩte gũtuĩria harĩa bũrũri witũ ũtarĩ na hinya. Nao magĩcokia atĩrĩ, aca mwathi witũ, ithuĩ ndungata ciaku tũkĩte kũgũra irio, ithuothe tũrĩ a ithe ũmwe, tũrĩ andũ ehokeku, mwathi witũ ithuĩ tũtirĩ athigani. Nake Joseph akĩmera atĩrĩ, aca, mũkĩte gũtuĩria harĩa bũrũri witũ ũtarĩ na hinya. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ithuothe tũrĩ ariũ 12 a ithe ũmwe, twĩ ariũ a mũthuri ũmwe wa bũrũri wa Kaanani. Mũrũ wa baba ũrĩa mũnyinyi atigĩtwo mũciĩ ena baba, no ũmwe ndarĩ ho, nĩakuire. Nake Joseph akĩmera atĩrĩ, inyuĩ-rĩ mũrĩ athigani o toguo ndamwĩra. Na rĩrĩ, nĩngũmũgeria na njĩra ĩno, ngwĩhĩta na rĩtwa rĩa mũthamaki wa Misiri atĩ mũtikuma gũkũ mũrũ wa thoguo ũcio mũnyinyi atarĩ haha. Ũmwe wanyu no nginyagia athiĩ amũgĩre, na inyuĩ nĩmũkũrangĩrwo nginya ma ya ũhoro ũcio mũraria ĩmenyeke. Akorwo ti ũguo, ngwĩhĩta na mũthamaki wa Misiri atĩ mũrĩ athigani. Nĩacokire akĩmaikia njera mĩthenya 3. Mũthenya wa gatatũ Joseph akĩmera atĩrĩ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũtĩĩte Ngai, nĩngũmuohera mweka o ũndũ ũyũ ũmwe. Angĩkorwo mũrĩ andũ ehokeku, ũmwe wanyu nĩegũtigwo njera kũu muma, acio angĩ matwarĩre andũ acio anyu ahũtu irio icio mũgũrĩte. Mwakinya mũcoke mũndehere mũrũ wa thoguo ũcio mũnyinyi. Ũndũ ũcio nĩũkuonania atĩ ũhoro ũcio mwarĩtie nĩ wa ma, na ndikamũragithia. Nĩmetĩkĩrire ũhoro ũcio, na magĩkĩrana atĩrĩ, nĩma tũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa twekire mũrũ wa baba. Tuonire ena thĩna mũnene mũno rĩrĩa atũthaithaga tũmũteithie, no tũtiamũthikĩrĩirie. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ thĩna-inĩ mũnene ũũ. Nake Rubeni akĩmera atĩrĩ, na githĩ ndiamwĩrire mũtige gwĩka kamwana kau ũndũ mũũru mũkĩrega kũnjigua? Rĩu nĩ kũrĩha tũrarĩha gĩkuũ gĩake. Joseph nĩamenyire ũguo moigaga, no matiamenyire atĩ nĩamenya tondũ makĩmwarĩria, nĩgũtaũrĩrwo ataũragĩrwo. Joseph akĩmatiga agĩthiĩ kũrĩra. Rĩrĩa aiguire no ahote kwaria rĩngĩ, agĩcoka, agĩthura Simeoni akĩmuohithia meroreire. Jusufu agĩathana atĩ ariũ a ithe maiyũrĩrio irio makũnia mao, na mbeca cia o mũndũ icokio ikũnia-inĩ rĩake, na maheo rĩĩgu. Na ũguo nĩguo gwekirwo. Magĩkĩigĩrĩra ndigiri ciao irio icio magũrĩte magĩthiĩ. Na rĩrĩ, harĩ harĩa mararagĩrĩra, ũmwe wao agĩtumũra ikũnia rĩake ahe ndigiri yake gĩa kũrĩa, akĩona mbeca ciake o hau mũromo-inĩ wa ikũnia. Nake akĩra ariũ a ithe atĩrĩ, nĩndĩracokeirio mbeca ciakwa, ici haha ikũnia-inĩ rĩakwa. Nao magĩtuĩka nda makĩũrania atĩrĩ mena guoya, ũũ nĩ atĩa Ngai atwĩkĩte? Makinya bũrũri wa Kaanani kũrĩ ithe wao Jakubu, makĩmwĩra maũndũ mothe marĩa matũnganĩte namo ta ũũ. Atĩrĩrĩ, barũthi wa Misiri-rĩ, aratũtetirie agĩtwĩtaga atĩ twĩ athigani a bũrũri wake. Na ithuĩ tũramwĩra atĩ tũtirĩ athigani, tũrĩ andũ ehokeku. Twaciarirwo tũrĩ ariũ 12 a ithe ũmwe. Mũriũ ũmwe wa baba nĩakuire, na ũrĩa mũnyinyi biũ atigĩtwo Kaanani ena baba. Nake mũndũ ũcio aratwĩra atĩrĩ, nĩngũmenya kana ũhoro ũcio mũraria nĩ wa ma na njĩra ĩno. Ũmwe wanyu egũtigwo gũkũ na niĩ, acio angĩ megũkua irio matwarĩre andũ a mĩciĩ yanyu arĩa mena ng'aragu. Mũcoke mũndehere mũrũ wa thoguo ũcio mũnyinyi. Hĩndĩ ĩyo nĩngamenya atĩ mũrĩ andũ ehokeku, mũtirĩ athigani. Nĩngamũcokeria mũrũ wa ithe wanyu, na no mũgĩikare gũkũ mũrute wĩra wa wonjorithia. Na rĩrĩ, rĩrĩa monoragia kuma makũnia-inĩ, o mũndũ akĩona mbeca ciake ikũnia-inĩ rĩake. Macio nothe hamwe na ithe wao makĩmaka. Ithe wao akĩmera atĩrĩ, kaĩ mũrenda ndĩ ciana ciakwa ciothe? Joseph ndarĩ ho, Simeoni ndarĩ ho, na rĩu mũrenda gũkua Benjamini. Niĩ nĩ niĩ ndĩranyarirĩka. Nake Rubeni akĩra ithe atĩrĩ, wona ndaga gũcokeria Benjamini-rĩ, ũkoraga ariũ akwa erĩ.
mwĩtĩkĩrie twarane na ithuĩ, na nĩngamũcokia harĩ we. No Jakubu akiuga atĩrĩ, aca, mũtigũthiĩ na mũrũ wakwa, mũrũ wa nyina nĩakuire, na no ũyũ wiki rĩu ndigĩirwo, ahota gũtũnga mũtino mwĩ njĩra, na kĩeha gĩake kĩnjũrage nĩ ũndũ nĩngũrire. Ng'aragu yatũmire Jakubu atũme ariũ ake Misiri makagũre ngano. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Jakubu nĩwe wambĩrĩirie mũbango ũcio, ũguo tũthoma Kĩambĩrĩria 42 mweri wa mbere. Naho haroiga, rĩrĩa Jakubu amenyire atĩ Misiri nĩ kwarĩ na irio, akĩĩra ariũ ake atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũcũthanĩrĩrie? Nake mũthuri ũyũ mũkũrũ ũrĩa wanyitirwo nĩ mĩtino atangĩahotire kũmĩgarũra, atekũmenya akĩambĩrĩria ũndũ wamwerekeirie gũcokanwo na mũriũ ũrĩa acakaĩte ihinda iraihu mũno nĩ ũndũ wake. Naguo mũcemanio ũcio uimanĩte na wendi wa Ngai wĩna maũndũ merĩ ma bata. Wa mbere warĩ kũhinga kwa iroto cia Jusufu. Kĩroto kĩa Jusufu rĩrĩa augire atĩ ciohe cianyu ciainamĩrĩire itĩĩa ciakwa, Kĩambĩrĩria 37 mweri wa 7, nĩguo kũrahandĩka Misiri. Kĩambĩrĩria 37 mweri wa 7 haroiga, ithuothe tũrohaga itĩĩa cia ngano twĩ mũgũnda, na rĩrĩ gĩtĩĩa gĩakwa kĩrarũgama kĩhandĩte, nacio cianyu iragĩthiũrũrũkĩria irakĩinamĩrĩra. Jusufu amenyekanĩte ta barũthi wa bũrũri ũcio, nĩguo tũgũthoma Kĩambĩrĩria 42 mweri wa 6, nao hekuga, Josefu nĩwe warĩ barũthi wa bũrũri wothe wa Misiri, nĩwe wendagĩria andũ a kuma thĩ yothe irio. Koguo ariũ a ithe magĩũka harĩ we, makĩinamĩrĩra, makĩhutithia mothiũ mao thĩ. Na Jusufu nĩamenyekanĩte ta mwathani wa bũrũri ũcio, Kĩambĩrĩria 42 mweri wa 30. Haroiga, atĩrĩrĩ, barũthi wa Misiri rĩ, aratũtetirie agĩtwĩraga atĩ twĩ athigani a bũrũri wake. Na mweri wa 33, nake mũndũ ũcio aratwĩra atĩrĩ, nĩngũmenya kana ũhoro ũcio mũraria nĩ wa ma na njĩra ĩno. Ũmwe wanyu egũtigwo gũkũ naniĩ, acio angĩ megũkua irio matwarĩre andũ a mĩciĩ yanyu arĩa mena ng'aragu. Ũnene wa Jusufu nĩ ngũrani na ũbatari wa ariũ a ithe arĩa mamũinamĩrĩire na thiũ ciao irorete thĩ. Ariũ a ithe 10 o arĩa mamũnyũrũririe ũhoro-inĩ wĩgiĩ iroto ciake na magĩkĩra nganja kana nĩ ikahinga. Tũthome Kĩambĩrĩria 37 mweri wa 8. Nao ariũ a ithe makĩmũũria atĩrĩ, ũgwĩciria atĩ nĩ ũgũtuĩka mũthamaki ũtwathage? Magĩkĩmũmena makĩria nĩ ũndũ wa iroto ciake, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa amacukaga. Wa kerĩ, mũcemanio ũyũ wabangĩtwo nĩ Ngai nĩ ũtarĩrio wa macokio. Rũthiomi na ciongo nene cia ũhoro ũyũ irecokera gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya merĩ, iroro ta wĩrĩhĩria wĩna kĩhoto. Kiugo makĩrana kĩrĩa gĩ Kĩambĩrĩria 42 mweri wa 21 nĩ kĩahũthĩkĩte rĩrĩa mambĩrĩirie njama kweheria Jusufu, ĩrĩa nayo Kĩambĩrĩria 37 mweri wa 19. Tũthome Kĩambĩrĩria 42 mweri wa 21, na magĩkĩrana atĩrĩ, nĩma tũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa twekire mũrũ wa baba. Tuonire na thĩna mũnene mũno rĩrĩa atũthaithaga tũmũteithie, no tũtiamũthikĩrĩirie. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ thĩna-inĩ mũnene ũũ. Nayo Kĩambĩrĩria 37 mweri wa 19 haroiga, makĩranire atĩrĩ, ũrĩa mũroti ũrĩa. Nakĩo gĩikaro gĩa kahinda kanini njera kĩa ariũ a ithe, harĩa tũgũthoma Kĩambĩrĩria 42 mweri wa 17, kĩratũririkania gũikara njera kwa Jusufu kwa ihinda inyinyi kũu Misiri. Kĩambĩrĩria 40 mweri wa 3 na wa 4. Twambe tũthome Kĩambĩrĩria 42 mweri wa 17. Naho haroiga, nĩ acokire akĩmaikia njera mĩthenya 3. Kĩambĩrĩria 40 mweri wa 3 na wa 4. Akĩmaikia njera ĩrĩa yarĩ nyũmba kwa mũnene wa arangĩri, o kũrĩa Josefu arĩ. Mũnene wa arangĩri agĩtua Josefu wa kũmatungatagĩra, nao magĩikara njera kwa ihinda inene. Ũma nĩ atĩ ariũ a ithe maringithanagia maũndũ marĩa mahandĩkaga kũrĩ o,
na ũrĩa mekire mũrũ wa ithe mĩaka 20 mĩhĩtũku. Rĩrĩa meranire, ithuĩ tũrĩ na ũcuke ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũrũ wa ithe witũ, amu nĩ tuonire kũnyamarĩka kwa muoyo wake rĩrĩa atũthaithaga tũtigane nake, na tũtiaiguire, koguo nĩkĩo tũratangĩka. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo Kĩambĩrĩria 42:21. Ciugo cia Rubeni, thakame yake nĩ ĩgũtũcokerera, nacio tũgũcithoma Kĩambĩrĩria 42:22, ĩrĩa ĩroiga, nake Rubeni akĩmeera atĩrĩ, na githĩ ndiamwĩrire mũtige gwĩka kamwana kau ũndũ mũũru mũkĩrega kũnjigua? Rĩu nĩ kũrĩha tũrarĩha gĩkuũ gĩake. Ũndũ ũrĩa ũrecokera kuuma mũkana wake wa hau mbere mũtigaite thakame, ũrĩa wĩ Kĩambĩrĩria 37:22, ũrekĩra hinya ũkuruhanu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maragerera na marĩa mekĩte. Kĩambĩrĩria 37:22, mũikie irima-inĩ gũkũ werũ-inĩ muoyo, oigire ũguo akĩenda kũmũhonokia acoke amũcokerie ithe. Aingĩ aitũ nĩ twĩkĩte maũndũ matũmaga twĩcokere. Tũngĩhota atĩa o ũrĩa kũngĩhoteka gũcenjia maũndũ macio twĩkĩte? Ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga gwĩtĩkĩra ciĩranĩro cia Ngai na kuoherwo kũgerera Jesũ ũtuĩke ũndũ wa bata kũrĩ ithuĩ? Nĩtũrore Aroma 5:7-11. Nĩ hinya mũndũ gũkua ithenya rĩa mũndũ mũthingu, no hihi mũndũ no akue ithenya rĩa mũndũ mwega. No rĩrĩ, Ngai nĩonanĩtie ũrĩa atwendete, nĩ ũndũ o rĩrĩa twarĩ ehia, Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Kuona atĩ rĩu nĩ tũiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ, nĩ tũkahonokio mũno makĩria kuuma harĩ marakara ma Ngai. Ithuĩ-rĩ, nĩ twarĩ ũthũ na Ngai, no nĩ atũmire tũcoke kũiguana nake na ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũ wake. Atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ aiguithanie na Ngai, nĩ tũkahonokio nĩ ũndũ Kristo muoyo. To ũguo wiki, nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ekĩte ahũthĩrĩte Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtũiguithanĩtie nake. Ĩno nĩ lesson ya 12 mũthenya wa Jumaine. Jusufu na Benjamini. Jakubu ndangĩetĩkĩririe Benjamini kuuma kũu na ihenya, mwana wake na Rakeli ũrĩa watigirwo nake tu. Nĩetigagĩra atĩ mwana nĩ ekũmũũra o ta ũrĩa orirwo nĩ Jusufu, ta ũrĩa twathomire ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 43 mũhari wa 6 nginya wa 8. Nayo ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Jakubu akiuga atĩrĩ, mwakĩnjĩkire ũũru ũguo nĩkĩ, na ũndũ wa kũmwĩra atĩ mwĩna mũrũ ũngĩ wa thoguo? Nao magĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũcio atũũragia ciũria itũkoniĩ na iria ikonainie na mũciĩ witũ ta ũũ. Ĩ thoguo-rĩ, arĩ o muoyo? Nĩ mũrĩ mũrũ wa thoguo ũngĩ? No mũhaka tũngĩamũcokeirie ciũria ciake. Tũngĩakĩmenyire nakĩ atĩ nĩegũtwĩra tũgathiĩ na mũrũ wa baba? Nake Juda akĩĩra ithe atĩrĩ, njĩtĩkĩria thiĩ na kamwana, na nĩtũgũthiĩ oro rĩu nĩgetha ithuothe nginya ciana iria nyinyi tũtigakue nĩ ng'aragu. No ihinda rĩrĩa irio ciathirire, thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 43 mũhari wa 2, ũrĩa ũroiga, rĩrĩa andũ a mũciĩ wa Jakubu marĩire irio iria ciarutĩtwo Misiri makĩnina, Jakubu akĩĩra ariũ ake atĩrĩ, cokai Misiri mũgatũgũrĩre tũirio tũngĩ. Na rĩrĩa Juda arũgamĩrĩire atĩ Benjamini no mũhaka agacoka, thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 43 mũhari wa 9, ĩrĩa ĩroiga, nĩ niĩ ngakũrũgamĩrĩra na nĩ niĩ ũkooria, ndaga gũgacoka nako nĩ niĩ ũkooria. Nĩguo Jakubu etĩkĩrire
macoke Misiri rita rĩa kerĩ, na agĩtĩkĩra Benjamini atwarane na ariũ a ithe. Nĩtũgũthomeirwo ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 43 yothe harĩa kĩambĩrĩria. Nĩ atĩa Benjamini atũmire gwĩkĩke nĩ gũkorwo arĩ hau? Benjamini gũkorwo ho nĩkuo gwatongoririe maũndũ marĩa mekĩkire. Hĩndĩ ĩrĩa ariũ a ithe wao marũgamire mbere ya Jusufu, Benjamini nowe tu Jusufu onire. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 43 mũhari wa 16 ũroiga atĩrĩrĩ: rĩrĩa Josefu onire Benjamini e hamwe nao, akĩĩra ndungata ĩrĩa yarũgamĩrĩire mũciĩ wake atĩrĩ, oya andũ aya ũmatware gwakwa mũciĩ, amu irio cia mĩaraho ngũrĩanĩra nao, kwoguo thĩnjithia na ũtabarĩre. Benjamini nowe tu etire mũrũ wa ithe. Na nĩkĩo tũrona mũhari wa 29 ĩroiga, rĩrĩa Josefu onire mũrũ wa nyina Benjamini, akiuga atĩrĩ, kwoguo ũyũ nĩwe mũrũ wa thoguo ũrĩa mũnyinyi biũ, ũrĩa mwahete ũhoro wake. Mũriũ, Ngai arokũrathima. Hĩndĩ ĩrĩa Benjamini etirwo na rĩĩtwa rĩake, ariũ aya angĩ a ithe ndahotire kũmamenya na ametire athuri. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 43 mũhari wa 16. Na nĩyo ĩroiga, rĩrĩa Jusufu onire Benjamini e hamwe nao, akĩĩra ndungata ĩrĩa yarũgamĩrĩire mũciĩ wake atĩrĩ, oya andũ aya ũmatware gwakwa mũciĩ, amu irio cia mĩaraho ngũrĩanĩra nao, kwoguo thĩnjithia na ũtabarĩre. Jusufu etire Benjamini mũriũ ta njĩra ya kuonania wendo wa mwanya ũrĩa tũrona ũkĩgwetwo rĩngĩ, kana nĩtũgũthomete thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 24 mũhari wa 29. Na nĩ njĩra ya mwanya, na nĩtũrerwo tũringithanie na Kĩambĩrĩria 22 mũhari wa 8 ũrĩa ũroiga atĩrĩrĩ, Aburahamu akĩmũcokeria atĩrĩ, mũriũ, Ngai we mwene nĩekũheana ndũrũme ya igongona. Nao erĩ magĩthiĩ na mbere na rũgendo rwao. Kĩrathimo kĩa Jusufu augaga nĩ wega, kũringana na harĩa tũgũthomete Kĩambĩrĩria 43 mũhari wa 29, akĩririkana ũrĩa athaithanire wega ũcio ũrĩa ũtokire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 42 mũhari wa 21, na magĩkĩrana atĩrĩ, nĩma tũrathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa twekire mũrũ wa baba. Tuonire ena thĩna mũnene mũno rĩrĩa atũthaithaga tũmũteithie, no tũtiamũthikĩrĩirie. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩ thĩna-inĩ mũnene ũũ. Jusufu nĩacokeirie Benjamini wega ũrĩa we mwene atamũkĩrire kuma kũrĩ ariũ a ithe wao. Hĩndĩ ĩyo ariũ a ithe na Jusufu marĩ na guoya atĩ nĩmegũikio njera nĩ ũndũ wa mbeca iria ciacokirio. Jusufu amaharĩirie ndĩa nĩ ũndũ wa Benjamini gũkorwo hau. Nĩ ta Benjamini arĩ na hinya wa gũkũũra maũndũ marĩa marĩ ho.
Rĩrĩa ariũ a ithe maikarire thĩ mabangĩtwo kũringana na mĩaka yao, na matĩĩte mawatho ma gũtĩĩo nĩ Benjamini ũrĩa warĩ mũnyinyi, ekĩrĩirwo irio maita matano gũkĩra aya angĩ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 43 mũhari wa 33 nĩho tũrathoma ũhoro ũyũ ũroiga atĩrĩrĩ: ariũ a ithe na Jusufu maikarĩte mang'ethanĩire na Josefu, na maikarĩte kũringana na ũrĩa maarũmanĩrĩire kuuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnyinyi. Rĩrĩa monire ũrĩa maikarĩte, makĩrorana magegete. Naguo mũraini wa 34 ũroiga, maheirwo irio kuuma metha-inĩ ya Jusufu, na Benjamini aheirwo maita matano ma acio angĩ. Nao makĩrĩa, makĩnyua, na magĩkenanĩra na Jusufu. Na kũrĩ o ũguo, kĩmenyano gĩkĩ gĩtiamathumburire, amu matiahanaga ũrĩa maarĩ hĩndĩ ĩrĩa Jusufu arĩ mwana ũrĩa mwende mũno nĩ ithe wao mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ũndũ ũrĩa watũmire meke maũndũ moru mũno kũrĩ mũriũ wa ithe wa kambo, kana wa mũtumia ũngĩ wa ithe wao. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 37 mũhari wa 3 na wa 4 nĩho tũthomaga ũhoro ũcio ũroiga, na rĩrĩ, Jakubu nĩendete Josefu makĩria ma ũrĩa endete ariũ acio angĩ ake, tondũ amũciarĩte e mũkũrũ. Nĩamũtumĩire nguo ndaya ng'emie. No rĩrĩ, ariũ a ithe mona atĩ ithe nĩendete Josefu makĩria ma ũrĩa amendete, nĩmathũũrire Josefu ũguo atĩ matiamwaragĩria wega. Kũgerera gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kĩmenyano kũrĩ Benjamini, nĩ arĩ na mwĩhoko wa gwĩkĩra mũkonde kana mũrũ wa ithe mũnyinyi nĩatũngirwo nĩ ũiru na ũthũ ũrĩa weyonanirie ũrongoreirio we. Ona kũrĩ o ũguo, ona angĩkorwo Jusufu ndaiguaga rũthiomi rwao, ariũ a ithe wake maaranagĩria wega biũ. Ũguo arĩ na kamweke kega ga kũmenya ũrĩa maraigua ngoro-inĩ ciao. Ona kũrĩ o ũguo, no eriragĩria kũmageria makĩria, na mbere ya gũthiĩ, akiuga gĩkombe gĩake gĩa betha kĩhithwo ngũnia-inĩ ya ũrĩa mũnyinyi. Tũrerwo tũthome Kĩambĩrĩria 44 na nĩtũrathomeirwo tũkĩambĩrĩria lesoni itũ. Nĩkĩĩ kĩarĩ gĩtũmi kĩa Jusufu gũikia gĩkombe kĩa ũragũri ngũnia-inĩ ya Benjamini, na ti ya mũriũ wa ithe wao ũngĩ? Nĩ mũthenya wa Jumatano. Rũgano rũrũ nĩ rũhanaine na rũrĩa rwa hau mbere-inĩ. O ta ũrĩa kwarĩ mbere ĩyo, Jusufu aheanire watho mũna, na o rĩngĩ akĩiyũria ngũnia cia athuri acio na irio. Ihinda rĩrĩ, na kũrĩ ũguo, Jusufu akĩongerera watho wa kũgegania, gũikio gĩkombe gĩake ngũnia-inĩ ya Benjamini. Maũndũ maya makĩoya mwerekera ũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maarĩ rũgendo-inĩ rwa mahinda mahĩtũku, ariũ a ithe wao nĩmacokire kũgĩra Benjamini, na rĩu nĩmacokete Misiri kũng'ethanĩra na Jusufu. Na o tondũ hĩndĩ ĩyo thiru nĩmonire indo ihanaine ngũnia-inĩ ciao, rita rĩrĩ Benjamini nĩonekanire nĩwe wĩna gĩkombe kĩa Jusufu, ũndũ ũterĩgĩrĩirwo. Benjamini ũrĩa warĩ mũgeni wa gĩtĩo nĩwe warĩ hakuhĩ na gĩkombe kĩa Jusufu, na rĩu
nĩwe watuĩka mwĩkũĩrwo gũkorwo nĩ aiya gĩkombe kĩu kĩa goro. Nĩ egũtwarwo njera. Jusufu gũtũmĩra gĩkombe gĩake kĩa ũragũri ti kuga atĩ nĩ etĩkĩtie hinya wakĩo. Twagĩrĩire kũmenya ũguo. Jusufu ndiroiga ũhoro wa hinya wa ũragũri, no nĩ eharĩirie gũtũma metĩkie atĩ nĩ angĩamenyire thiri cia mũtũrĩre wao. Gĩkombe gĩkĩ kĩa magegania kĩarĩ gĩa kũhotithia Jusufu onanie mahinya matarĩ ma ndũire, na okĩrie ũcuke wa ngoro cia ariũ a ithe kũrĩ Ngai. Ũũ nĩguo Juda atarĩirie ndũmĩrĩri ya Jusufu, nĩ tondũ aragĩrĩria ũhoro wa mehia marĩa Ngai amonire namo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 44 mũhari wa 16 ũrĩa ũroiga, nake Juda akĩmwĩra atĩrĩ, ithuĩ rĩu tũkwaria tuge atĩa? Ona tũngĩhota gũcokanĩria nawe atĩa? Tũngĩhota gwĩkũũra na kĩ? Ngai nĩaguũrĩtie mahĩtia maitũ, na koguo to oro ũcio gĩkombe kĩonekanire ikũnia-inĩ rĩake ũgũtuĩka ngombo yaku nĩ ithuothe. Ũguo nĩguo Jakubu oigire. Ningĩ kũiya gĩkombe kũngĩarehire ihera inene, na nĩkĩo ageragia mwĩcirĩrie wa ariũ a ithe acio angĩ. Ũritũ wa ũrĩa maiguire ngoro-inĩ ciao na ũrĩa mekire warĩ wa bata. Othe manyitanĩire thĩinĩ wa ruo rũu, magĩikara na kĩeha nĩ ũndũ wa Benjamin, ũrĩa ũngĩorire ta Jusufu, na o take atuĩke ngombo kũrĩa Misiri, ona akorwo arĩ o ta Jusufu ndarĩ na mahĩtia. Nĩkĩo Juda endaga mamuoe ta ngombo handũ ha Benjamin. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 44 mũhari wa 33, ariũ a ithe na Josefu maikarire mang'ethanĩire na Josefu, na maikarĩte kũringana na ũrĩa, reke njokere ĩyo tiyo, Kĩambĩrĩria 44 mũhari wa 33. Mwathi wakwa, rĩu ndagũthaitha ũreke njikare gũkũ ndĩ ngombo yaku handũ ha kamwana gaka. Reke kainũke hamwe na ariũ aya angĩ a ithe. O ta ũrĩa ng'ondu yarutirwo igongona handũ ha Isaaka ũrĩa ũtaarĩ na mahĩtia. Reke tũringithanie na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 22 mũhari wa 13. Ĩroiga, na rĩrĩ, Aburahamu akĩroranga akĩona ndũrũme ĩhatĩte kĩhinga-inĩ, agĩthiĩ akĩmĩnyiita, akĩmĩruta igongona rĩa njino handũ-inĩ ha mũrũwe. Juda eheanaga ta kĩgongona, kwĩrutĩra, muoroto ũrĩ kũhiũrania na ũũru ũrĩa ũngĩoragire ngoro ya ithe. Ta ũrĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 44 mũhari wa 34, ĩroiga, niĩ-rĩ, ndakĩhota atĩa gũthiĩ kũrĩ we itarĩ na kamwana gaka? Ndingĩenda kuona ũũru ũrĩa ũngĩnyiita baba. Nĩ gĩthimi kĩrĩkũ kĩa wendo ta ũrĩa wonanirio nĩ macokio ma Juda wonanagio thĩinĩ wa mũtaratara wa kwĩrutĩra? Wendo ta ũyũ ũratarĩrio atĩa ũgĩtũmĩra Bibilia na gĩthomo kĩa ndini na ũhonokio? Ta reke tũrore ibuku rĩa Roma 5 mũhari wa 8. No rĩrĩ,
Ngai nĩonanĩtie ũrĩa atwendete nĩ ũndũ o rĩrĩa twarĩ ehia, Kristo nĩatũkuĩrĩire. Mũthenya wa aramithi, nĩ niĩ Jusufu, mũrũ wa ithe wanyu. No wĩthomere ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 45, onokorwo nĩtũgũthomeirwo harĩa mbere mũthenya wa thabato. Nĩ ithomo irĩkũ cia wendo, wĩtĩkia na kĩĩrĩgĩrĩro ironeka rũgano-inĩ rũrũ? Na nĩ ihinda rĩu rĩrĩa Juda aririe ũhoro wĩgiĩ ũũru ũrĩa ũgakora Avi kana ithe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 44 mũhari wa 34, na nĩtwakorwo twathoma. Jusufu anĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 45 mũhari wa mbere akiuga, na rĩrĩ, Josefu akĩremwo nĩ kwĩyũmĩrĩria ndungata ciake i hau, koguo agĩciatha ciume kũu nyũmba. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe warĩ hamwe na Josefu rĩrĩa emenyithanirie ariũ a ithe. Na agĩcoka akĩmenyithania kũrĩ ariũ a ithe. Ciugo ici maita maingĩ nĩcio ihũthĩkaga nĩ Ngai akĩmenyithania. Tũrore ibuku rĩa Thama 6 mũhari wa 3. Nĩndoimĩrĩire Abrahamu, Isaka na Jakubu ta Ngai mwene hinya wothe, no ndiemenyithanirie kũrĩ o ona rĩĩtwa rĩakwa rĩtheru, Mwathani. Na ibuku rĩa Ezekieli 20 mũhari wa 9 ĩgathiĩ na mbere gũtwĩra atĩrĩrĩ tũkĩringithania. Na rĩrĩ, nĩndaheire rĩĩtwa rĩakwa gĩtĩĩo ngĩaga gwĩka ũguo, nĩgetha rĩtigathahio nĩ ndũrĩrĩ iria matũũranagia nacio, nĩgũkorwo o maitho-inĩ ma ndũrĩrĩ icio nĩndemenyithanĩtie harĩ Aisiraeli na ngamerĩra atĩ nĩngamaruta bũrũri wa Misiri. Kuonania atĩ ona Ngai nĩeguũririe haha onake. Ũguo nĩ ta kuuga Mwathani nĩeyonanirie ũheani-inĩ wake nĩguo wathanage ona kũrĩ na andũ mena mahĩtia. Ariũ a ithe matietĩkagia ũndũ ũrĩa maiguaga na kuona. Kwa ũguo, Jusufu nĩabataraga gũcokera, niĩ nĩ niĩ Jusufu, mũrũ wa ithe wanyu. Kĩambĩrĩria 45 mũhari wa 4. Ĩkoiga, Jusufu agĩkĩmeera atĩrĩ, ndamũthaitha ũkai hakuhĩ. Mathiĩ hakuhĩ akĩmeera atĩrĩ, nĩ niĩ mũrũ wa ithe wanyu, Josefu, ũrĩa mwendirie Misiri. Na ona rita rĩa kerĩ rĩrĩa maiguire ciugo icio, ũrĩa mwendirie gũkũ Misiri, na magĩĩtĩkia, Jusufu nake akiuga, Ngai nĩwe wandũmire, thĩinĩ wa mũhari wa 5. Rĩu mũtigakĩigue ũũru kana mwĩmene atĩ tondũ nĩmwanyendirie gũkũ, nĩ Ngai wandũmire mbere yanyu nĩguo ngahonokia mĩoyo ya andũ. Kũnyitithania Ngai na ũndũ ũyũ harĩ na muoroto maita merĩ. Nĩateithirie kũmonia atĩ Jusufu ndarĩ na ũũru nao, na nĩ njĩra njega ya kumbũra wĩtĩkio na kuonania kĩĩrĩgĩrĩro
nĩ tondũ ũndũ ũrĩa mekire nĩ wagĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhonokio mũnene na kũgitĩra ũtũũro nĩ ũndũ wa ciana iria igaciarwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 45 mũhari wa 7 ĩrĩa ĩroiga, Ngai nĩwe wandũmire gũkũ mbere yanyu ndĩmũhonokie na njĩra ĩno ya magegania, nĩguo ti-itherũ inyuĩ ene hamwe na njiarwa cianyu mũtũũre muoyo. Jusufu nake agĩkĩra ariũ a ithe wao mathiĩ makaharĩrie ithe wao nĩgetha oke Misiri. Agĩcoka akĩongerera ciugo kũmamenyithia kũrĩa marĩtũũraga. Ũguo nĩ ta kuuga atĩ Gosheni, kũrĩa kuoĩkaine ta kũndũ gwa kũrĩithia kũnoru, kũrĩa kwarĩ kwega mũno bũrũri-inĩ, thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 45 mũhari wa 18 ona mũhari wa 20 ĩroiga atĩrĩrĩ, muoe ithe wanyu ona andũ a mĩciĩ yao, moke gũkũ ngũmahe mwena ũrĩa mwega biũ wa Misiri, na nĩmekũgĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa bũrũri-inĩ ũyũ. Mũhari wa 20, matikae gũtindanĩrĩra na indo ciao, amu mwena ũrĩa mwega biũ wa Misiri nĩ wao. Nĩ acokire akĩmateithĩrĩria na rũgendo rwa gũcoka, akĩmahe gakari karĩa kangĩiguithirie Jakubu atĩ ariũ ake matiramũhenia ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa meyoneire. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 45 mũhari wa 27 ĩkoiga, no mamwĩra ũhoro wothe ũrĩa Josefu aamerĩte, na ona makaari ma mbarathi marĩa Josefu aatũmĩte ma kũmũkuua mamũtware Misiri, akĩmakũka. Jakubu rĩrĩa onire ũguo, akĩoya ũhoro ũcio ta ũira mũiganu atĩ Jusufu aarĩ muoyo, na ũndũ ũcio warĩ mũiganu onake gũcokwo nĩ muoyo rĩngĩ. Ta reke tũringithanie na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 37 mũhari wa 35. Ciana ciake ciothe cia aanake na cia airĩtu nĩciageririe kũmũmĩrĩria, nowe akĩrega kũũmĩrĩrio, agĩciĩra atĩrĩ, niĩ ngaikũrũka kũrĩa akuũ mathiiaga o ngĩcayagĩra mũrũ wakwa. Kwoguo agĩthiĩ na mbere gũcakaĩra mũrũwe Josefu. Reke tũringithanio rĩngĩ na ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 44 mũhari wa 29. Rĩu mwaruta ũyũ harĩ niĩ athiĩ ona mũtino, kĩeha kĩrĩa mũkũnjĩkĩra nĩgĩkũnjũraga, ndĩ mũkũrũ ũguo. Maũndũ rĩu nĩ mega. Ariũ othe a Jakubu 12 maarĩ muoyo, nake Jakubu nĩ acenjetie rĩĩtwa etagwo Isiraeli. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 45 mũhari wa 28 ĩroiga, akiuga atĩrĩ, mũrũ wakwa Josefu aarĩ o muoyo, niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngũbatario nĩguo, no mũhaka thiĩ ngamuone itanakua. Na ũheani wa Ngai ũreyonania na njĩra nene, nĩguo Jusufu aiyũrĩtwo nĩ wega ũrĩa onirie ariũ a ithe wake. Nĩangĩahotire gũkorwo ũguo? Hihi tũngĩthoma atĩa kuona andũ arĩa matwĩkire ũũru
Hihi tũngĩhota atĩa? Hihi tũngĩthoma atĩa kuona andũ arĩa matwĩkire ũũru, mawega ona maũndũ mangĩaga kũgarũrũka matuĩka mega ta Jusufu? Mũthenya wa Jumaa na nĩ rĩciria rĩa kuongerera, tũgũthoma ibuku rĩa Ellen G. White, kĩongo kĩrĩa kiuga Jusufu thĩinĩ wa Misiri, na tũthiĩ na mbere harĩa hoigaga ũhoro wa Jusufu na ariũ a nyina, na ibuku nĩ maithe ona anabii, Patriarchs and Prophets. Iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 224 nginya 232. Thikũ ithatũ cia kuohwo njera ciarĩ ndukũ cia kĩeha kĩingĩ harĩ ariũ a Jakubu. Nĩ mecũranagia ũhoro wao wa njĩra njũru ĩrĩa manyitĩte, makĩria ciĩko cia kwaga tha iria mekire Jusufu. Nĩ mamenyaga atĩ mangĩathitangĩirwo ũthigani na matiarĩ na ũira wa gũtũma matikohwo. Othe nĩ mangĩakuire kana matuĩke ngombo. Nĩ marĩ na nganja ũhoro-inĩ wĩgiĩ ithe wao gwĩtĩkĩra Benjamini amũtige thutha wa gĩkuũ kĩũru ũrĩa we eciragia kĩa Jusufu. Mendirie Jusufu ta ngombo na marĩ na guoya atĩ Ngai athondekire kũmaherithia kũgerera kũmanyamaria matuĩka ngombo. Tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩtagwo Iheo cia Kĩroho, ibuku rĩa 3, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 165, rĩroiga Jusufu eciragia atĩ ithe na nyũmba ya ariũ a ithe wao no makorwo magĩtangĩka nĩ ũndũ wa irio, na etĩkĩtie atĩ ariũ a ithe wao nĩ maherete nĩ ũndũ wa ciĩko itarĩ tha iria mamwĩkire, na thutha ũcio matingĩtĩkĩra kuonia Benjamini ciĩko ta icio. No ibuku rĩu rĩa Spiritual Gift na tũkĩrĩkĩrĩria rĩkoiga Jusufu nĩ aiganĩire, nĩ onete kaimana ariũ a ithe wao nĩ macenjetie, ona matunda ma kwĩrira mehia mao nĩ monekaga. Tũgĩthiĩ na mbere, ciũria cia ndeereti. Kĩrathi-inĩ, rorai na kinyi kĩũria kĩrĩa kĩrĩ mũico wa ithomo rĩa wakana. Jusufu angĩarĩ na wega kũrĩ na ariũ a ithe wao angĩkorwo maũndũ make. Reke njokere. Hihi nĩ ũreciria kana Jusufu angĩarĩ na wega kũrĩ ariũ a ithe wao angĩkorwo maũndũ make matiathire wega? Hatarĩ nganja tũtingĩmenya na gũkindĩra ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ na ũndũ ũronania hihi thĩinĩ wa rũgano rũu ruothe ũrĩa Jusufu eguũririe kũrĩ ithuĩ mĩtugo yake yarĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũhotithia gũtaarĩria wega wake. Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩona Jusufu ta mũndũ ũrĩa warĩ mbere ya Kristo na maũndũ ta marĩa Kristo agereire? Kĩũria gĩa gatatũ. Jusufu nĩ aikirie ariũ a ithe kĩgerio-inĩ. Nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩhaanaine na ici Ngai atũgeragia nacio? Kĩũria gĩa kana. Ona thutha wa mĩaka ĩyo yothe, ariũ a ithe na Jusufu mamenyire ũcuuke wao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magereirio Jusufu. Ũndũ ũyũ ũratũthomithia atĩa ũhoro wĩgiĩ hinya mũnene wa ũcuuke? Na kũrĩ o ũguo, no tuoherwo na twĩtĩkĩre wohanĩri wa Ngai? Tũthomaga atĩ kwĩyohera mahĩtia, onakorwo rĩmwe
tũraigua ta tũtiagĩrĩire kuoherwo. Ũcio nĩ mũguo mũico wa lesson itũ. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũrathima. Rekei tũcokie ngatho. Baba mũthingu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngumo na ũgocĩro gũcokerera. Tũrahoya ũtũheage kĩririkano kĩa maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, nĩgetha matuĩke ma gũtwaka kĩroho kana makoragwo ngoro-inĩ citũ, mathiĩ magĩtũrũngagĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa rũgano rũu rwa Joseph na ariũ a nyina, ariũ a ithe, nĩ gũkorwo rwĩna ũrutani mũnene. Tũrahoya ithe witũ tũhotithie gũgwĩtĩkĩra na gũtũũra thĩinĩ waku. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo na ithuĩ tũkĩruta Bibilia tũgĩthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya mũthia, nĩyo ya 13, na kĩongo kĩayo nĩ Isiraeli arĩ Misiri. Ĩyo nĩyo tũgũthoma kuma Juni 18 nginya Juni 24 mwaka wa 2022. Rathimwo mũno na Ngai agwĩke wega.